Kaindathima na Ngai yakwa na niguo ndigane neno gutonya Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media na muno kuria uguo mwena wa Castro Media Kishwa Muthoni TV Nyararia Murang'a kuria uguo mwena wa Gikuyu Flavor Media oro hamwe na Giikaro na Wambui ni njitagwo Wambui wa Wahu na umuthi turashoot live kuma nja-ini wa mukawa ona hamwe na kirabu kiuikaine ta Icon Gardens na toguo urona turi na muini ukite na murumo muno makiria no mbere nene twambe tugeithio ni muruna wakwa. Asante sana gunyita ugeni o ringi mwiroreri witu na otoguo wagikorwo ukirwo tukiri na muini ukite na murumo munene muno ni ndiamenya wa muona uguo urona kuhiuria kiuno niwe tugukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi ni tondu akiri na maundu maingi mega maria gikoretwo agiguthagathagira we mundu uria umwendete muno makiria twambe tumunyite ugeni ambe atugeithie. Muthikiriria wakwa fan wakwa wa Chomba Junior ndakugeithia wi mwega ni njitagwo Chomba Junior kana wa Kamodi kana ngari ya kuhaica mothe ni mako eni mau mothe wa Kamodi ngari ya kuhaica Chomba wa kiuno aya kwina nginya ringi riretwo wa kiuno ri nikio kiraharia twandagi gwiciria he uria urahiuria kiria kiu na hiki aingi haria mari maraiga he ni makenetio ni horo ucio by the way ngeni muranengera ai wina matumenyo ucio sai ukoretwo hana atia ni ndithayo muno ni tokung'ang'ana wow uguo niguo gubati na tutanathie na mbere ri no nyende wambie tuhutirie rwimbo rwa wa Kamodi o ndagika imwe na tuako mothe ithe na nyina wa Kamodi ototarire ruracio rwa mwari wanyu andi ino kanyi kituri na thuri atatu tunanire njung'wa kuria thire ni kuria ondi mucio yo na ithu ene tuoka wa Kamodi mwekuo ene niguo uguo niguo atiri ana ndagika nini rwimbo ruru rwathiria atia na andu aingi marokire gukumenya na rwimbo ruru rwa ngari ya kuhaica no nyende hihi tutari o hanini rwimbo rwa Kamodi rwataragiria ki na rwathiria atia rwimbo ruru rwa Kamodi rwaragiriria uhoro wigi ruracio no riu tiru rwimbo rwa mbere au mbere ningi kuri na nyimbo ingi rungi rwetagwo gathithino karia we waitaga kari gathithino karia gaceke ituma undu turia we wekaga twari tuma undu na tutuceke ta gathithino wega tukiruta rungi rungi kolabo twina mundu gwituka Wambui rwitagwo Nairobi mugunda wa ikeno na miago mama guko ndikoimania no ndutirwo kiainya ninge wakini akiuga kabo arire Nairobi ukiro thio arire Nyeri ubatie kurumio koguo ngihitia uharire Nyeri ubatie kurumio mundu othe kabo harire by the Nairobi kwi maica mega ni ukucemania na nikuo ni ukuona maundu twega riu ta tutu twina tu haha uguo koguo Nairobi ni uguthini ugukora kanyamu kega hari uguo no riu utangiaga kuharira Nairobi uthii uharire gicagi kurumio ta hiti ugicoka tugiga tukina korabo ingi na Gacathi wa Thugu na Kawambui etagwo King'uru King'uru mwane na au ena king'etho mwana ri na akoiga ari na King'uru uyu muhiki ikorora ari na Chomba Rucia ari na Gacathi oke Kawambui hara beitare kandi nicio tuire twikaga eni Chomba mbeca iria arite ciakwa korwo ni kwiga ingiri na bia acara yakwa ingiri na supermarket randani kugurithio maguta mwanya manjuiri manjegeke maguru na mukonyo na nduirio ni magukama ene niguo aya koguo riu thabari twamianjia haraihu by the way niguo riu twoka twakinyirira riu wa Kamodi igirira wa Kamodi neci horo wigi ruracio ndona he andu aya ni mathire andu aya maratwara indo na matire na kiria ri reke ndimanengere gacimbire hau ni undu wa gwika ati gwikinyia eni na rugithie wega muno by the way actually tondu ni ndakumenyera rwimbo ruru rwa Kamodi
Toroka okay na riu mundu gwitwo Coba turi na rwimbo rweru muno makiria rwitagwo ngari ya kuhaica hihi no twende utwire atiriri rwimbo ruru rwa ngari ya kuhaica ri ma fans akure marwamukirite na njira iriku na thaa ici ri industry ona yo yothe ri ya wini wa secular urone kwamukirite atia hihi Now, thank you very much, my sister. The car of climbing, it's taking us to a... Ngari ya kuhaica by the way tutwarite wega muno na ngacokeria ngatho mafans yakwa by the way ni kwamukiria wini wakwa ni kwamukiria dancing yakwa by the way tondu riu na wachailie baba siku zote so tondu riu ngiuga mafans yakwa ni mamukiritie ngari ya kuhaica wega muno na riti njega muno by the way na ngacokia ngatho muno tondu ndrona thaa ici riu tukiria riu gukinyia mita koguo and within 2 months koguo no njuge riu tutwarite wega na thiini wa rwimbo ru uguo ri ruhana atari karugano koria mwathiite Gaslaya akiuga ni onana na mundu ina ngari ya kuhaica hihi ri ni true story kana no karugano thondekete ni true story by the way atigirwo ya kuhaica atigire best yakwa ngari ya kuhaica akimumenera bure so na riu twathiite ruracio twathiite ruracio so au niho mekire atia akorirwo amutigira kiona he agicemani na nganda meni ena climbing akiuga mimi I can't go with this one for entering climb and he climbed she climbed sorry no she climbed and the ngari of kuhaica came out of there yes wow koguo ni rugano rwa ma ni rugano rwa ma by the way na arume ingi ni makoretwo magikora handu ta hau by the way aingiri ngai ni arume ingi ni mukoretwo mugikora handu ta hau arume ingi by the way ni twikoraga ithuĩ turi ta athuri to riu ningi ni gukora ni wona kamiji kega meni na riu mutukayo uria ukiri naguo no uria wina best ri ukona gaku ni kanini no koyo ni kimunyama koguo akora muhiki mani ni agwika ati meni no ukorwo kahiki kau no ukorwo na uma ukaiga maica mega ukira ma climbing mwihiuririe uyu wa kiria ri mwihiuririe uyu ri ni undu tuire naguo kuma nyimbo ciaku cia mbere kana ni gastairo uramenyire wa ina ya kuhaica mwihiuririe uyu ri makĩkoragwo mũkeni by the way ndĩ mũkeneri so mi ndambirie kudance nilikuwa nimegrow nikiwa dancer wa mzai wangu mzai wakwa ni muini aina gospel ya koguo riu ndakũra ngĩdancaga nyĩmbo-inĩ ciake riu ndacoka ningĩ ndathiĩ thukuru ndajoin ma clubs ma dancing andũ nginya ndekorire nĩ ndathiĩ tumeenda mpaka competition ya East Africa no ithuĩ twagĩcindire by the way riu niĩ nĩ ndakoragwo harĩa mbere nĩ ũndũ no anyway koguo ndambirie tene no riu ngĩũka ũguo riu ngiuga riu this is my trademark no nginya ona nyĩmbo ciakwa tondũ nginya cia mũthee wakwa by the way ona mũthee wakwa nĩ mũnene no nĩ ainagia koguo riu ndĩreciria riu nĩ kaũndũ ka thakame-inĩ nĩ gĩ family riu tũgĩũka ũguo riu dancing yoka ũguo riu nginya riu haha tũkinyĩte riu ni umenyete ni uroraga andu ahiki ona ti andu ahiki ni uroraga ahiki wa mbere na ni uroraga ahiki na muhiuririe na thauti ni marakwira DM hana atia maeni ndungitwa nduonete nguhe urore wone kana gutire kindu ta kiu nawe rerwo urenda kwa twakwirira ha ni uroraga ahiki na thauti no ngawe undoraga they asking for a friend they asking for 99 others manze wanatupatia pressure wewe na nani wanakupea pressure meni kahorai tutware kahora mani madware kahora no nĩ ndĩmendete by the way ngenaga mũno rĩrĩa ndĩra engage nao tondu nĩ o mũndũ harĩ kĩrĩa kĩvutiaga mũndũ he artist by the way nĩguo wanyita nĩ ũkoraga ta rĩu we he artist ũmwendete tondũ ena mũgambo mwega he artist ũmwendete tondũ wa mũinĩre wake wanyita koguo rĩu nĩ ũkoraga onao harĩa marakĩvutĩrwo nĩ kĩrĩa no rĩu
Gũtigwo tũkuga. Wow. Na mũndũ gwĩtwo Chomba nĩ tũronire wĩna igongona inene mũno rĩa kũrugũria nyĩmbo icio igĩrĩ nĩ wa Kamodi na ngari ya kũhaica. No nyende ũkorwo ũkĩtarĩria mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ launching ĩno na ĩgekĩka kũ na ĩgakorwo ĩkĩrĩ rĩ? Launching tũramĩkĩra harĩa ũguo Icon Gardens Kenyatta Road. Sunday ĩno ya date 17, Sunday ĩno ya Gwatuka rũciũ noke. Nĩ gwatuka rũciũ noke. Mũthenya ũcio. Sunday ĩno by the ya 17th tũgakorwo haha kuma mathaa ma 6. Tũhũre ndumo. Nĩ kwanjia tene. Andũ merekererie tene. Tũrauga nginya Monday akĩrĩ weekend men. Koguo rĩu nĩ andũ nĩ gũka na twaraba. Tũgakorwo haha Icon Gardens tũkĩrugũria ngari ya kũhaica na wa Kamodi na nĩ nyumagarĩtio nĩ aini aingĩ biũ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mama Eho, twĩna mũndũ gwĩtwo MC Koge Investor, twĩna mũndũ gwĩtwo Tony Young Dangote, twĩna mũndũ gwĩtwo Eddie Gathenge, twĩna 90K, twĩna Wanjiru wa Waya, twĩna Wanja Asali, twĩna aini othe nĩ matumagarĩtie gũkũ. Koguo we wendete wĩini wakwa, we fan wakwa, mũthenya ũcio wa 17 nĩ ndũkanaikare nyũmba, nĩgoka tũbĩre kwanza mũthenya ũcio rĩu ngoka na kĩrĩa nĩ ũndũ wa mũhiũrĩri. Yes. Na rĩu hihi rĩ nĩ tuonaga rĩngĩ mũini wokĩra kana wamenyeka mũno makĩria anjia gũtrend kũrĩa ũguo TikTok no agathiĩ akahoererekera, ũra make sure atĩ we nĩ ũraikara ũkĩmenyaga ona ũkĩiguagwo nĩ andũ. Rĩu rĩ fans yaku ndũngĩremwo nĩ kũmenya, ndũngĩaga kũmenya ũrĩa ũkũdeal nao, wanyita na ũrĩa ũkũmaki more entertained. Koguo rĩu no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gũikara tũkĩmarengagĩrĩria kĩndũ kĩngĩ kĩega na kĩna cama makĩria gũkĩra kĩrĩa kĩrarĩ ho. Koguo twa make sure rita rĩrĩ twaruta wa Kamodi tũkamanengereria ngari ya kũhaica, rita rĩrĩ twaruta ngari ya kũhaica tũkamanengereria rũngĩ rwĩ igũrũ makĩria ya rũu. Ndeciria tũngĩthiĩ ũguo rĩ fans aitũ nĩ megũkorwo nĩ megũthiĩ matwĩtĩkĩrĩte na njĩra njega mũno. Ngari ya kũhaica tũkarugũria Sunday, hihi nĩ twĩrĩgĩrĩire coming soon? Coming soon mũgakorwo Sunday no mũkore mwĩna surprise ũguo kana Monday by the way. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria rwĩmbo rwerũ either Sunday ĩyo kana Monday ĩyo kana koguo arĩa magoka Sunday no marũigue live. Arĩa magoka Sunday rĩ no magĩkore nĩ marakaigua kana gakore nĩ hingo tũkarekereria by the way. Wow, that is very nice. Koguo nĩ wega inyuĩ mashabiki ma Chomba Junior mũikare mũkĩrĩ tuned tondũ anytime from Sunday no akorwo agĩkĩrekereria kĩũndũ we mũigue mwacanga hau ũguo tiguo? Nĩ nĩguo. Wow, nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Chomba Junior. Wambũi ngwĩciria hau niho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, no tũtanarĩkĩrĩria hihi Chomba Junior no agĩkorwo agĩtũhutĩria ngari ya kũhaica tondũ nĩ ruo rũrakĩrĩa kwa ndagĩka ĩno. Ndeka subscribe kana ũrenda ya gũtonya. Of course ya kũhaica ũkwenda ya kũhaica we rĩu ndũngĩenda mũndũ wĩna ya gũtonya nĩkĩ? Gũgĩbunja sisterhood nĩkĩ angĩkorwo Slay ndarenda ya gũtonya yo na no ũkorwo ĩno ya gũtonya mũgũkĩ build nayo wega. Koguo wewe ndangĩbetray Slay. Ende Slay kĩndũ kĩrĩa anyonirie rĩ. Ende Slay nĩ wahĩtĩirie mũno men. Wahĩtirie. Ĩno nyenda ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atekũmenya maica matire mwene no gũkĩe wĩkore metagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo Ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya oteka tene ya Bishop Beni wache ICM kana nĩ njiro matene ya jamii Jamba ya moya wacha ilie baba. Semania gũkũ ũguo mwena wa Icon Gardens na ndiũĩ hihi nĩ ũngĩerĩra mũndũ rauma na gũkũ kana na gũkũ Nyarari. Mũndũ rauma ya na gũkũ ya kĩrĩa Nyarari rĩ. Nyarari mũndũ umĩte na gũkũ Mũrang'a gwitũ Mũrang'a. Kwanyu Mũrang'a rĩ. Nĩ agĩũka nĩ akinya Juja. Service. Igĩra service. Agwe service. Kũ ĩyo Kenyatta Road wamĩkora. Irabu ũkiona hau mwena waku wa left. Nake mũndũ umĩte ya Nyairobi rĩ yakũrĩa Kĩamatawa.
Mũndũ umĩte ya Nairobi rĩ egũka akinye hetagwo High Point nĩguo hetagwo atĩ haha kĩanda haha mũndũ umĩte Nairobi Chomba rĩ agũka akinye haha handũ hoĩkaine ta nĩ Ndarugũ nĩguo Ndarugũ gĩkĩanda Ngai hau nĩ mũkarenga agũkinya harĩa ũguo K Road atonye oke haha handũ hetagwo Icon nĩ akona kĩnyũmba kĩnene aingĩre Kĩmunguru by the way acoke oke mwena ũyũ ũngĩ agere wrong side nginya kuoka nginya Icon eni na kũingĩra by the way entry nĩ free koguo gũtirĩ marĩhi kinywaji na gũtirĩ kũingĩra na kinywaji we nĩ ũke o ukorwo entertained eni no gakinywaji harĩa to nginya gagĩka atĩ nĩ ũndũ wa sipping na going du sawa nĩ ngatho mũno mwĩroreri ũcio oĩkaine ta Chomba Junior wa ngari ya kũhaica wa Kamodi macio mothe nĩ make na nĩ agĩkorwo agĩgwĩtĩra igongona inene mũno rĩrĩa rĩgagĩkorwo rĩkĩhanĩka harĩ Kenyatta Road mũkawa mũnene na kĩrabu kĩoĩkaine ta Icon Gardens nĩgetha agagĩkorwo akĩrugũria nyĩmbo icio na nĩ wega we ũgagĩkorwo ũgĩgĩkinyia tene nĩ tondũ gũkũ gũgakorwo kũihũrĩte kũihũra nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩkinya tene wĩgwatĩre handũ haku harĩa ũngĩgĩikara nĩgetha ũgĩkĩrorera ũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩhanĩka harĩa ũguo na otoguo agĩkorwo akiuga nĩ atĩ akĩrĩ na rwĩmbo rwerũ so no akorwo agĩkũrekereria mũthenya ũcio wa igongona kana mũthenya ũcio ũngĩ. We are wishing you all the best mũndũ gwĩtwo Chomba. Yeah, thank you very much. Tũgũthiĩ haraya. Thank you mũno by the way. Mafansi yako man. Mwendete ta bomu. Igana inyo tũtingĩrĩ harĩa tũkinyĩte. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathimaga, kũmuonekanagĩra na o harĩa hothe mũrĩthiaga kũmĩro-inĩ rĩanyu. Mũtikae gũkainũka moko matheri meni. Thayũ. Acha ilie baba. Amina niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media atuma na mũndũ ũĩkaine tahi. Gĩikaro na Wambui handũ-inĩ ha Castro Media oro hamwe na Kish wa Muthoni TV tũgacemania Sunday. Na rĩu tondũ inyuĩ mũtiũragio ciũria rĩ inyuĩ mwĩ single? Nope.